Kĩndũ wa niĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Aya. Shama, shama. Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tuwe mĩthi ngamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene Kici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko ti niĩ nĩ Gĩkũyũ woigire. Ndatũire ndwĩrĩirwo cati bungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra ngĩũragio maraya muma namo anga nĩ makũrekereria ndaimajini tigano maina wayang'iraini tũcemanirie akĩndeithia gũkiria ngita ndetĩtie wa mbũira ndani. Nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ mĩrongo ndacĩrie aciari matũrathime. Shama, shama. Joel. Joel Mushebe. Global Events. Iratũire ngomaga ngari-inĩ bedroom ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning daddy ndaimajini tigano kamande inifesta tũronanire ngĩrĩha balansi ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono. Mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakuonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo ngĩgũcema nginya ũkĩendeti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ. Nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri-rĩ mĩrongo ndacĩrie aciari matũrathime. Dalia. Wanyina na David. Gaita. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa mona ti itherũ nĩtwahikania makĩigĩrĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ bahati no mwai wa Mandera akĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no mehemehe. Ndokanogete nĩ ũheaga pole switi nĩ ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiyũrĩria wendo igathira ndatukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũhĩa-inĩ bebi nĩkuo indo ciumaga. Yes, Mwiroreri mwende wa Ithaka TV, karibu sana, karibu sana, karibu tena tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ wa Niĩ ĩrĩa ĩgũkagĩrwo mũthenya wa kana wona cihanda thaa 2 cia ũtukũ, na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na niĩ nĩngũterebaga tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ wa Niĩ. Ririkana ngwĩraga atĩ ngũrehagĩra kĩ? Ngũrehagĩra kĩ? Andũ mendaine, andũ mahikanĩtie, andũ meĩtĩkĩtie, andũ marehetwo nĩ wendo nĩguo tũmenye o mwenda wake na gĩkĩro kĩrĩkũ. How well do you know your partner? Hini tuone nĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ marainũkia shopping voucher ya ciringi 1000 na ciringi 5000. Ririkana tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. AMG Realtors mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, ona we wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana we wĩ diaspora no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao kũhĩtũkĩra namba ĩyo ũrona hau ũguo 0796 888 555. Hihi ũkĩmorie marĩ na project irĩkũ kwa ihinda rĩrĩ. By the way, angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra mũgũnda ũtegũkungio wara, kũndũ ti kũngĩ nĩ kwa AMG Realtors. Nĩ amwe makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo mother title. Matiendagia mĩgũnda yene, mendagia mĩgũnda yake yao na ũgatwarwo nginya site-inĩ. Na title deed wagũra mũgũnda ũmũthĩ ĩhetwo kahinda ga thikũ 60, ũguo nĩ kuga no kaume gatagatĩ-inĩ ka thikũ ici 60. Ũma na ũigĩrĩrĩki ũrĩ gwa kambuni ya AMG Realtors. Nĩ amwe ona metaga AMG Realtors Integrity, makwĩraga be the smart investor, ũtuĩke mũigithia mũgĩ. Na by the way tũrona kũrĩa Juja phase 1 nĩ yathirire, phase 2 ĩgĩthira, phase 3 ĩgĩthira, phase 4 ĩgĩthira, phase 5 nĩ hĩndĩ ĩrathirire. Rĩu nĩ kũrarugũririo phase 6 kũrĩa Juja, na kũrĩ na mĩgũnda ĩngĩ ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ya kuma AMG Realtors. Ta imagine kũndũ mĩgũnda ĩrathiĩ ũguo, ĩtikuga nĩ kũndũ kwega. Aranĩria hamwe nao kana ũmaceke nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria, website-inĩ yao ya AMG Realtors, ona kana harĩa mwena wa Facebook, ona kana YouTube, wĩyonere we mwenyewe. Ngoragwo ngĩkwĩra ũhoro wa kĩ? Ũhoro wa ma. Yes, na Ithaka TV no ũkorwo ũgĩtuma thutha utufuate nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria ta Ithaka TV. Wathiĩ Facebook Ithaka TV official ũfollow, wathiĩ YouTube by the way nona tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ yarĩka kana ĩgĩthaka TV-inĩ yaku thaa ici ũguo ũratwĩrorera, oho ĩrĩ mwena wa YouTube. Ta imagine ũguo ũngĩigua nĩ wenda gũcokera na ũthiĩ YouTube Ithaka TV no subscribe, ĩtiguo ũkona nginya tabarĩra ici ingĩ ciothe cia Ithaka TV. Na no waranĩrie hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra SMS number, nona SMS ĩno ũrona haha 23912 23912, ũtwĩre mawoni maku megie maina tabarĩra citũ na maũndũ mothe megie Ithaka TV. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa watwĩrorera na rĩrĩa waranĩria hamwe na ithuĩ. Tũtekwaria mũno rĩ, reke tũthiĩ kũrĩa mũciĩ kwao mĩciĩ, ĩtiguo tuone maumĩte kũ, kwao nĩ kũ, ĩtiguo tuone ũmũthĩ tũrakompiti na kũ na kũ, nĩa mararũa ũmũthĩ, ĩtiguo ĩndũ amona ũrĩa maraina. Rĩu tuone kana nĩ mamayo macio nĩmo megũkorwo mũthako-inĩ wa Kĩndũ wa Niĩ. Tũthiĩ kwao mũciĩ tuone ga story kao, mendanire rĩ, magatigana o matiratigana, makoretwo kĩhiko-inĩ kahinda kaigana atĩa, nĩguo tũgĩcokereria twambie kĩ thako. Twende kazi. Mwiroreri mwende wa Ithaka TV na mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri. Exactly. Matũkĩte tũcerete gũcera, tumĩte o kũrĩa Nairobi, ũka tũkĩte bara ma Thika Road, gũkũ gũthakarĩte gũthakara, ona bara gũkũ nĩ thaka mũno makĩria. Twĩ kũndũ kũretwo Nembu. Nembu. Mũndũ eciria nĩ Embu. Nĩ Embu, nĩ Nembu. Na mũndũ ũgwĩtwo Wanja rĩ, ngwĩciria kĩndũ outstanding andũ a diaspora nĩ mekũnyita. Tũhunguraga matũũra-inĩ, tũkarika, tũgatigia na maũndũ nĩ magĩa na ngũrani. Yes. Na tũkĩte nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ, kũrĩa tũrehetwo nĩ wendo. Nĩ amu gũkũ nĩ Gatũndũ South, gũkũ nĩ Nembu. Gatũndũ South. Kwĩna rĩera rĩa ũthamaki. Nĩguo tondũ ndaigua rĩu mahaica weri rĩ, mũrĩmo ũrĩa. Ĩ mũrĩmo ũrĩa. Ũguo nĩ kuga tũrĩ kũndũ gwa ũthamaki, na ndĩrenda kuona kana kũrĩa ũrathiĩ rĩ, nĩ gũkorwo ũthamaki kuo. Kũu rĩ, niĩ ngwĩhoka nĩ ngũkorwo ũthamaki kwanja tabara. Niĩ nderwo ndĩrathiĩ handũ hegwĩtwo itũra rĩu nĩ rĩraria. Kĩgaa. Kĩgaa. Nĩ ũraririkana. Kĩgaa hakuhĩ na Kĩgaa cukuru-inĩ mwena ũcio. Ndĩgonye ũmotho. Kũu nĩkuo ũrathiĩ. Na niĩ mwĩroreri wa Ithaka TV, tũkĩmweterera akorwo akĩrĩkia rĩ, na niĩ ngũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Thika Makongeni, nĩguo tũkĩone arĩa marathaka mũthako wa tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ, kana nĩ mekũinũkia, nĩa mekũinũkia mbeca, tuone ũritũ wĩ mwena ũrĩkũ, ĩtiguo o ta ũrĩa ngwĩraga tũthiaga gũkũ icagi-inĩ gũtigĩrĩra atĩ ndũnakorwo ũgĩtigwo na thutha, ũcanjamũke ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu we rĩ ũratwĩrorera ĩ wĩrĩga Gatũndũ rĩ, nĩ ũrĩ woka gũkũ Nembu, nona ndakũrehe ĩmwe kwa ĩmwe, yani gũkũ gũthakarĩte biũ by the way. Gũkũ nginya matawa makagia mũthenya, makagia mũthenya na ũtukũ, bara-inĩ ciakagia mũthenya na ũtukũ. Anyway, mũndũ ũgwĩtwo Wanja, tondũ nĩ twakinyanĩra haha rĩ, Niĩ ngũthiĩ nyambate ũguo mwena wa Kĩgaa nginye ho. Na rĩu rĩ no mũhaka tũgeithanie twĩtĩkĩre tuone no gũkorwo akĩinũkia voucher tũgĩtiganĩra haha nĩguo. Sawa. Ĩni. Tũkuonana thaa icio ingĩ. Aya. Aya. Right, mwiroreri nĩ weyonera thutha wa gũkorwo tũtiganĩte na mũndũ ũgwĩtwo Wanja twĩ Nembu taũni rĩu twĩ Kĩgaa na ũndũ ũrĩa ũrangenia rĩ gũkũ kwĩna rĩera rĩa ũthamaki ndiũĩ kana nĩ ũndũ nĩ Gatũndũ South nĩ tũkũmenya nĩkĩ kĩngĩ gĩthamakaga mũno makĩria barabara nĩ nyoroku ũnyoroku wa mũciĩ ũyũ rĩ no tũkũũmenya na tondũ nĩ nginyire rĩ nĩ twatigana na Wanja rĩ reke twaranĩrie na ene gũkũ kũhana atĩa? Yes. Karibu sana. Thank you. Ma matunda marĩa makoraga gũkũ. Gũkũ gwĩtagwo Gatũndũ South, Kĩgaa, village, Kĩamwangi sub-location. Matunda maya nĩ ndona gũkũ nĩ tũkuma na ũguni. No nĩguo tũkuone mbere ya kamera rĩ, tagarũra ũguo nĩ ndĩrona nĩ karoha. Nĩ kĩmsanii. Rĩu rĩ, mbere ndaya rĩ, tambe ũtwĩre gũkũ tũcerete kwaũ. Nĩguo tũcoke tũmenye ka wĩ wika mbere ndaya. Aya, gũkũ mũcerete kwa mũndũ wĩtagwo Maina Stanley. Maina Stanley. Na nĩwe ũyũ. Na nĩwe nĩ niĩ ũyũ. Na rĩu Maina Stanley rĩ, gũkũ wĩ wika tondũ nĩ merwo nĩ ũgũcithũrimaga wĩ wika kana? Aca, tũrĩ kĩndũ wa niĩ, tũikaraga nake gũkũ, gũkũ nyũmba. Nyũmba. Koguo he handũ tũngĩmũkora. He handũ tũngĩmũkora. Ni. Tũikaraga nake gũkũ, na nĩwe tũhandaga nginya nake nginya matunda maya na kũrĩma. Nĩwe ũramatĩte. Nĩwe ũramatĩte. Tũtigĩthiĩ tũmuone. Nĩguo maũndũ maya makinyanĩre. Karibu, karibu sana. Rĩ no ndĩkuĩre. Rĩrĩ ona hena rĩngĩ. Tũgũthiĩ gũkua nginya mangĩ. Sawa. Haya. No tũmaige haha. Haya. Tũkũgera karĩkũ? Sawa. Aya, na ndĩrona mũciĩ ũyũ nĩ mũnene kĩndũ waku nĩ nĩ agũteithĩtie kũramata. Tũrutaga wĩra nake. Aya. Ona nĩwe. Reke tũmũgeithie. Kũhana atĩa? Ĩĩ no ũkuĩrĩrie harĩa. Ũyũ nĩ ageithanagia? Nĩ ageithanagia. Mambo? Ũcio nĩ andega atirĩ na thĩna. Ndamenyerete ageni. Rĩu rĩ nĩ njuĩrĩ ũkũmuohaga kana nĩkĩ? Ngwathondekaga njuĩrĩ. Nĩguo ageme. Hau nĩ hega. Rĩu rĩ nĩ ithuĩ tũcerire na mũthuri ũyũ nĩ atũrehe kũrĩ we. Tamba ũtwĩre marĩtwa maku ĩ no confirm nĩwe kĩndũ wake ndagakorwo nĩ gũtũhenia. Kwa marĩtwa nĩ Naomi Waceke wa Maina. Naomi Waceke wa Maina. Na Maina nĩwe ũyũ. Ĩni. Naomi Waceke wa Maina. Na nĩ ndona mũkoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩigana atĩa tondũ mũciĩ ũcio nĩ waneneha no twambe kũmenya. Twĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 10 rĩu. Na kĩhiko-inĩ mĩaka 10 rĩ mwĩna ciana cigana? Ndĩrona haha hena kamwe. Ũyũ nĩwe last born. Aya, ũyũ nĩwe last born. Na tũkĩhinga ũhoro ũcio wa ciana. Twĩna ciana ithatũ. Ciana ithatũ. Wa mbere ena mĩaka igana na hihi ĩtagwo atĩa? Etagwo Joyce Waithera, ena mĩaka 11 years. Ũndũ ũyũ wanyu nĩ ũragema mũno. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka wakarutire kũ? Rĩa mbere twacemanĩirie handũ hetagwo Kĩgumo. Kĩgumo. Warĩ mĩhang'o ĩrĩkũ? Niĩ ndarĩ mĩhang'o handũ ndandĩkĩtwo mũkawa. Nake nĩ mũkawa ũthiaga tene, nake thukuru ĩthiagwo tene. Rĩu nĩho twacemanĩirie nake. Ai, hau nĩ hega. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ wa playire hard to get? Koguo no amũgiangire kidogo. No nginya makagio. Ndangĩũka ũguo acoke atĩ one mũndũ ahurie. Nĩkĩ ũmwendeire? Nĩkĩ ũmwendeire mũndũ ũyũ kũringana na mahinda marĩa mũikaranĩtie nake? Wa mbere nĩ kawĩirũ kau tondũ kawĩirũ kau nĩ kanjũragire ngĩmenya tũngĩtukana ũguo ĩ no tũrehe kĩndũ kĩega. Ngwĩciria Philippe nĩ aigua ũhoro ũcio ũhoro wa kawĩirũ kau. Nawe nyarari ĩno nĩkĩ wamĩendeire? Haya, ndamwendeire mũtumia kwĩragwo mũtumia ngatha na mũndũ ũkwamba gũgwĩtĩkĩra ũrĩa ũhuana tondũ tũkĩmenyaga tiguo ona mahiũ maya tũtiarĩ namo. Iguo nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo rĩu na twambĩrĩria hau akĩamba akĩnjĩtĩkĩra. Ũndũ wa mbere mũndũ ũcio ambe agwĩtĩkĩre. Mũngĩigua na icio ingĩ nĩcigũka baadaye. Hau nĩ hega biũ. Kawĩirũ na kũramata. Nĩ ngatha. Rĩu rĩ nĩ tũkĩhe ũhoro mũnene ũrĩa ũtũmĩte tũke gũkũ. Ithako rĩa kĩndũ wa niĩ. Nĩ ũrona kamũwaine kũigana atĩ gũkinyĩria ikereka rĩrĩ nĩ mũkũiyũkia shopping ici nĩ tũroya. Na nĩkĩ ũrona kagĩ mũmũteithie mũno mũkorwo mũkĩona igua ciũria nĩ cikorwo ciĩ tricky kidogo. Thiri ya haha ĩ ciũria kĩrorio na Gĩkũyũ. Tũragia Gĩkũyũ gũkũ. Ũndũ wa kerĩ ũrorio ũrĩa mwĩkaga. Koguo kĩũria kĩu gĩgĩkorwo ngĩũrio ĩ andũ abatara gũtinda ũgĩciria mũno. Ũbatiĩ gũcokia ũguo wĩkaga. Tondũ ũngĩigua mũndũ ũrĩa aragia maheni ĩ abataraga mũno kũnoti date na maheni marĩa ahenanĩtie. No tondũ ũkorwo ũkĩaria maĩ ndũrabatara rekondi nene. Wĩcokie ũrĩa wĩkaga. Na rĩu rĩ mũciĩ nĩ tuona nĩ mũnene mũno makĩria. No twende kũmenya ũrĩmi ũrĩa we ũrutaga kana ũrĩa mũrutaga, sorry ndauga ũrutaga, na mũgĩkorwo na kĩndũ waku mũciĩ-inĩ mũnene. Nĩ ũrĩmi ũrĩkũ ũcio? Gũkũ tũrĩmaga mbembe ta ici ũrona kũrĩa igũrũ, nĩ hingo tũracigethire, nĩ tũrĩ mahiũ, ng'ombe, ma ng'ombe. Gũkũ iria twendagia Brookside. Na nĩ tũgũragĩra ciringi 88 48. Koguo gũkũ iria nĩ tu? Iria nĩ tu, ngũkũ ndĩkoragwo na kũrĩa kũingĩ, rĩrĩa mai macio ma ng'ombe maya ũrona ĩkĩrĩa, ĩgacoka ũkamĩhe tũirio tũnini, ĩgatinda kũu nja ĩkĩgeta riũa. Na mĩcũnũ. Na mĩcũnũ. Ngũrani ya ngũkũ na mũcũnũ. Ngũrani ya ngũkũ na mũcũnũ nĩ kĩ? Ngũrani ya ngũkũ na mũcũnũ ĩ, mũcũnũ no ngũkũ na ona nĩ no ngũkũ. No ũndũ ũmwe na mũkũrinũ na mũndũ othe nĩ andũ. Kũrĩ nginya mbũri na nĩ kũrĩ nginya mbata ciho ciĩtagwo kĩengei na ingĩ ciĩtagwo goose. Na nĩ kũrĩ nginya mbũkũ. Aya angĩ nĩ kũrĩ nginya mbũkũ. Gũkũ tũtigũraga nyama. Wenda mũthĩ warĩa ngũkũ, rũciũ ũkarĩa mbata, mũthenya ũcio ũngĩ ũkarĩa mbũkũ, mũthenya ũcio ũngĩ ũkarĩa manyeni. Right, nĩ waiguĩra Wanja gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Maina nĩ meĩtĩkĩtie marĩithĩtie nyamũ ciothe na mauga atĩrĩrĩ kĩũria kĩrĩa kĩritũ ũngĩũria maremwo no ũririe na gĩthũngũ. Na tondũ ikĩreka rĩa kĩndũ wa niĩ ndirĩ ndaigua gĩthũngũ rĩ, mauga voucher nĩ yao. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja ũrĩa tũgwĩka rĩ gũkũ kwa Gatũndũ rĩ nĩ njũĩ kwĩna ũthamaki no tũtinde kuo. Reke tũikie mwaro kũrĩ we nĩguo ikĩreka rĩrĩ rĩkinyanĩre. Twende kazi. Mwĩroreri wa Ithaka TV kuma harĩa tũtiganire na mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri harĩa Nebu wethiĩ tuma Gatũndũ South athiĩ Kĩgaa na niĩ rĩu ndĩ Thĩka kũndũ kũretwo Kona One. Kona One ĩ Kĩganjo. Kĩganjo Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Ĩtiguo? Ĩni. Haya, kumanagia na haha tũkorwo tũkĩingĩra mũciĩ ũyũ nĩ amu kwĩna mũndũ ũretwo Nelson. Arenda gũkorwo agĩthaka tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ nĩguo tũkĩmenye marĩtwa make tuone kana nĩ meharĩirie tũmamenye permanent wake rĩ magĩikarĩte atĩa. Tũthiĩ. Hodi hodi. Nelson eh? Ah, bas ndihĩtĩtie. Karibu. Ũhoro waku? Hĩtamba ũhorie maĩ matigaitĩke. Great. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Atĩ ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Nelson Gĩcanga Mwangi. Nelson Gĩcanga, bas nĩrĩo rĩtwa rĩu. Nĩ inyuĩ mũrahũrĩte thimũ ĩtiguo? Nĩ ithuĩ twatũmire ka message. Mũkĩtũma ka message? Ũkiuga atĩa? Ngiuga ndĩrenda tũke na kĩndũ wa niĩ. Na nĩguo tũmenye na twĩtĩkie atĩ wendo ũcio wĩ cama rĩ, mpoa permanent waku ĩkũ no ũkorwo ũkĩmwĩta? Ona nĩwe ũyũ haha arahũra tũkuo. Aya, ũguo ona nĩwe ũyũ? Na Kamjunior? Na Kamjunior. Kamjunior nĩ gaku? Gaka nĩ gakwa. Ona ndirabatara kũũria. Haha ndũngĩrũga. Ke makorwo magĩũka mete, mwĩte? Ũka. Mwĩtaga atĩa? Mwĩtaga babe. Ta kĩmwĩte. Kana mine. Main wa Nelson. Ũhoro waku? Ũhĩrĩrie hanini. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Eunice Ngena Gĩcanga. Gĩcanga nĩ ũyũ. Gĩcanga nĩ ũyũ. Hena maciaro. Kĩhiko-inĩ mĩaka ĩigana? Ndĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 2. Mĩaka 2? Mĩaka 2 kĩndũ wa Nelson ĩgũtwarĩte atĩa kĩhiko-inĩ? Ĩndwarĩte o wega. Onokorwo nĩ kwĩna tũ challenges no tu overcome na nĩ tũkenderia. Umĩte ũrereirwo kũ, ũkũrĩire kũ na hihi umĩte kũ? Umĩte Kiambu Thĩka, nĩkuo ndereirwo o gũkũ Kĩganjo. Ũguo no gũkũ kwanyu mũciĩ? Mũciĩ no gũkũ ona gĩcagi no gũkũ. Nĩkĩ kĩu kĩa mwanya gĩtũmĩte ũkirĩrĩrie kĩhiko-inĩ mĩaka 2 atĩ hena nginya kana? Nĩ tondũ nĩ ndĩmwendete first, alafu nĩ ũrĩa ndaiga nĩ mũndũ wĩ kĩo. Koguo nĩ mũndũ ndatrustire na future yakwa, na akoragwo a very understanding, ona nĩ ndĩ understanding. Kandwara mbere. Hihi kana by the way getagwo atĩa? Etagwo Prince John Mwangi Gĩcanga. Hena kangĩ kana no gaka? No gaka. Kagũkorwo mĩaka igana? Kena mĩeri 10. Mĩeri 10. Na nĩ gathaka haha ndangĩrũga. Haya, mũndũ gwĩtwo Nelson, hena shopping voucher kana mbeca baribari 5,000 iria mũgũkorwo mũgĩcindana na couple ingĩ. Tuone ni how well do you know your partner, ũĩ mwendwa waku na gĩkĩro kĩrĩkũ. Nĩ mũrona ta mũkũinũkia shopping voucher ĩno kana mbeca ici? Niĩ ũyũ ndĩmũĩ igana kwa igana. Igana kwa igana. No njiĩirwo. Yes, mwĩroreri wa Ithaga TV nĩ weiguĩra. The Gichangas marauga nĩo namba ĩmwe. The Minus kũrĩa gwa Gaturu wa Njeri marauga nĩo namba ĩmwe. Rĩu magũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu niĩ ũrĩa ngwĩka tondũ nĩ kwĩharĩria, ĩtiguo? Tũthiĩ studio, tũingĩre mũthako-inĩ tuone nĩa marainũkia kĩmanjĩka kĩa 5,000 kana shopping voucher ya ciringi 1,000 ciringi 5,000 kuma gwa kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors arĩa makoragwo maumagarĩtie tabarĩra yake ya Kĩndũ wa Niĩ. Twende kazi, nĩguo tũthiĩ studio. Twendeni. Acio matirenda gũtiga kũhũra makobi. No igua harĩa hinya wa makobi rĩ, niĩ ngwĩraga harĩa hinya wa makobi ũrĩ. Acio nĩo mainũkagia mbeca na voucher. Ti nĩ ndauga. Yes, mwĩroreri wa Ithaga TV ngakũnyita ũgeni mũno makĩria harĩ tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ. Nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra mũthako-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũgũtereba, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Na no tũkorwo tũkĩambĩrĩria mũthako wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩndĩ mũthako wa Kĩndũ wa Niĩ nĩ ũkoragwo na mawatho. Na mawatho ũracokia kĩũria na sekondi 30. Watho ũngĩ nĩ atĩ gũtirĩ kũherera mwendwa waku kana kũgeria kũmũhe hint o yothe ĩgemainie na anja ĩrĩa ũrĩ nayo. Oho kũrĩ na mũthako wa ciĩko ũrĩa nĩ wa ciĩko na ũcio ũkuĩte o karatathi max 10. Arĩa mekũhotana marainũka na shopping voucher ya ciringi 1,000 ciringi 5,000 cia kuma kambuni na iria ciumagarĩtio nĩ kambuni ya AMG Realtors. Na nĩ tũgũkena nĩ megũkorwo makĩinũkia iheo icio. Haya, kumanagia na hau reke tũkorwo tũkĩambĩrĩria na famĩlĩ ya mwene. Ũtũmĩte famĩlĩ ya The Minus. Toya mũcinga. The Minus. The Minus. Yeah. The Minus A. The Minus A. The Minus A. Ah, na mwene ũtũmĩte famĩlĩ ya The Gichangas. The Gichangas. The Gichangas. Yeah. The Gichangas A. The Gichangas A. A. Ah. Yes. Reke tũigue kana nĩ The Minus kana nĩ The Gichangas. Tuone nĩa marainũka na shopping voucher ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kwao, nĩ ya kwao kũranunga njavaji. Yeni. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrambĩrĩria na mwena wa atumia. Kĩũria gĩkĩ kĩa mbere kĩrambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Eunice. Eunice. Yes. Eunice A. A. Eunice A. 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 Ah. Nĩ wĩharĩirie? Eh. Gĩkĩ nĩ ũragĩa kana nĩ ũragwa? Nĩ ndĩragĩa. Nĩ ũragĩa? Haya, Eunice, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Mwendwa waku nĩ mũigĩrĩri magũrũ metha-inĩ kana sturu-inĩ? Aca. Ndirĩ ndamuona aigĩrĩire magũrũ sturu-inĩ. Angĩkorwo nĩ aigagĩrĩra, aca, ndigwĩciria. Ũguo nĩ aca. Nĩ kwenda gũcenjia? Aca, ndingĩenda. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ndĩmũĩ mũno. Ndirĩ ndamuona aigĩrĩire sturu-inĩ kana metha-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Nelson, nĩ ũigagĩrĩra magũrũ metha-inĩ kana sturu-inĩ? Anja nĩ ĩno. Kai, mũtikũnjiguithia ũru ũguo. Anja nĩyo ĩ. Anja nĩyo. Nĩkĩ ũtaigĩrĩra nĩkĩ na nĩguo athuri aingĩ tũmoĩ maigagĩrĩra magũrũ metha-inĩ? Nĩ ndĩbundithĩtio ũguo. O ndũbundithĩtio ũguo? Nĩ watũhota. Yes, andũ acio nĩ megwetera maxibano. Nyamu mũndũ ũgwĩtwo Eunice ena ũma. Ena ũma. Ta rĩu we mũrori wa Ithaga TV ngũrie ĩ, ũyũ mũratwĩrorera mwĩna kĩndũ waku rĩ, hau mũrĩ rĩ, hau mũikarĩte, we mũratwĩrorera rĩ, mũthuri waku ta thaa ici aigĩrĩire magũrũ kũ? Ta mũrore. Ta rora, aigĩrĩire magũrũ kũ? Aigĩrĩire metha-inĩ. Haya, kumanagia na hau tũkorwo andũ acio nĩ megwetera max ithano. Haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Waceke. Waceke, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Waceke. Waceke. Ah. Gĩkĩ nĩ ũragĩa, nĩ ũragwa? Ndĩranyita. Wĩna ma? Haya. Thikĩrĩria kĩũria. Mwendwa waku nĩoĩ gũtwara mũithikiri? Nĩoĩ gũtwara mũithikiri tondũ ũngĩkorwo nĩoĩ nduthi ambĩrĩirie na mũithikiri. Ĩyo nĩ science yao. Science ĩyo twathomaga kũ? Twamĩthomaga kũ science Nĩ ya ĩyo? primary. Angĩkorwo nĩ atwaraga nduthi. No nginya oe mũithikiri, akanjia na mũithikiri. Wĩna ma? Ĩni. Ndũcenji? Aca. Menya to mũhaka akorwo nĩoĩ mũithikiri, nĩoĩ gũtwara? Nĩ ndamuonaga rĩmwe. Na mũithikiri? Mũndũ ũgwĩtwo Maina? Yes. No wĩ gũtwara mũithikiri? Nĩ njũĩ. Ai, wĩna ma? Nĩ kabisa. Ũcio ũguo araiga ĩ. To cina magũrũ merĩ. Cithe kũu wambagĩria nĩ ĩrĩa ĩtararuruma. Ningĩ ĩno ĩngĩruruma no ĩkũgũithia ũguo. Ũguo nĩguo. Nĩamenya. Mũkĩhikania warĩ na mũithikiri kana na nduthi? Ona ndiarĩ kĩmwe gĩacio, no mũciĩ nĩ kwarĩ. O mũciĩ nĩ kwarĩ. Nĩ akĩgwĩra. Haya, andũ acio nĩmegwakĩra maxithano. Haya, kumanagia na hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Nelson. Nelson? Nelson, gĩkĩ nĩ gĩaku. Na ndĩrenda ũgwe. Ndikũgwa. Haya, Nelson ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Na ũthikĩrĩrie kĩũria. Mwendwa waku ũgwĩtwo Eunice. Eunice nginya nĩambirie gũsmile. Kwa aramenya nĩ kĩrĩkũ. Mwendwa waku ũgwĩtwo Eunice ndangĩrĩa ngima ya ndangĩrĩa ngima ya ndangĩrĩa ngima gatheri. Kana ndangĩrĩa ngima ya kĩ? Ya kabici. Ya kabici. Aya, nĩ ũcoketie already. Gũtikoragwo ũcoketie nĩ ũcoketie. Ona kaba ũhũthĩre sekondi 30 ũkirĩte ũgĩciria, ĩtiguo? Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Nelson arauga mwendwa wake ndangĩrĩa ngima ya kabici. Mũndũ ũgwĩtwo Eunice. Nĩkĩ? Kakĩhorera. Wĩ sawa? Eunice, ndũngĩrĩa ngima ya mahiga kana reri? Atirĩ ngima itangĩrĩa. Ngĩrĩa kabici. Atirĩ ngima itangĩrĩa. Sawa. Atĩ sawa. Ũtũmũririe atĩrĩrĩ, nĩ atokorwo ndũngĩrĩa ngima ya omena na nĩũĩ. Atwĩra ndirĩ. Atirĩ. Ngima ya mboga ya thũkũma ya nyama ya omena yake ngima bata nĩ ngima na kĩndũ kĩngĩ. Sawa. Menya korwo ndarĩa omena ũngĩatwĩra ngima ya omena ĩtiguo? Haya, mũtigakĩmake kwĩna ciũria ingĩ no mũmake. Hau no tũmahũrĩre makobi. Kana kũmahũrĩra mahũrĩre makobi. Maina. Nĩ ũkũhũrwo maina. Haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte maxi ciao ithano cia mbere. Kuma hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina. Maina gĩkĩ nĩ gĩaku. Kikuje. By the way, ndaigua wauga atĩrĩrĩ. Ndaigua mauga bata cirorio na Gĩkũyũ. Gĩũke na Gĩkũyũ. Thĩna no okorwo nĩ Gĩthũngũ kana ruga ĩngĩ. Na maũndũ marĩa marorio ĩ, matũtũire twĩkĩte. Ai, inyuĩ mũtiragwo na kĩ? Gũtirĩ kĩndũ tũragwo. Mĩaka 12 mĩaka mĩingĩ. Mwĩroreri, wĩrorere. Ti niĩ ndauga, niĩ yuga. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Maina. Haya. Na ndũgakorwo kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Maina. Kabisa. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Mĩrĩmo ĩĩrĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie itũũra rĩa kwa mwendwa waku ĩtagwo atĩa? Mĩrĩmo ĩĩrĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie itũũra rĩa kwa mwendwa waku ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Marumane na Karũigi. Marumane mĩrĩmo ĩĩrĩ Marumane na gwa Kamaja. Ate Marumane na hau ha mĩrĩmo no mũhaka aringai. Haya, ngwĩra na Gĩthũngũ, onakorwo nĩ wega mũtiendete Gĩthũngũ. Two nearest. Icagi iria ikuhĩrĩirie. Njokere icagi iria ikuhĩrĩirie kwa mwendwa waku. Haya, Kĩgumo na Kairini. Atĩ gĩtũ? Kĩgumo. Na ke? Kĩgumo. Kũu kwĩna marĩtwa bani kũu kwanyu. Atĩ Kĩgumo na gĩtũ? Na Kairini. Karigini? Kairini. Kairini? Kĩgumo na Kairini. Mũndũ ũgwĩtwo Waceke? Kũu nĩ kwanyu aratarĩria? Aca, kũu ti gwitũ. Nĩ atwĩre nĩ kwao. Ĩtiguo? Nĩ atwĩra nĩ kwao. Understand cia mĩrĩmo. Mĩrĩmo. Mĩrĩmo ĩ. Aya, nĩ warora mwena wa kwanyu kũrĩa kũngĩ na mwena mũrĩmo. wa kũngĩ. Ĩni. Na nĩguo twakiuga atĩrĩrĩ, gwĩ kĩgumo, gwĩ marumane. Macio nĩ mĩrĩmo ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie. Ĩni. Nĩ ĩkuhĩrĩirie. Ĩĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Waceke, mĩrĩmo ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie kwanyu. He marumane, karwĩgĩ, kĩamuoria. Reke ngwĩre maũndũ marĩa makoragwo gũkũ mega rĩ. Nĩ kũgeria kũrũĩra biũ. Andũ aya matũtukanagia. Nĩũrakĩmenya kĩmwe. No karigwo Nĩũrĩa atĩrĩrĩ, kiuga marumane. kaĩ woria atĩa? Kwĩ marumane, karwĩgĩ, kĩamuoria. Ona Hũthĩra kĩgumo, mic tũkũigue. Na kĩgumo nĩ kũrĩ. Haya, mwĩroreri wa Ithaga TV, niĩ anjaire ndĩ nacio ithatũ kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Waceke. Egũtwĩrĩte atĩrĩrĩ, hena kawa ndagũ, hena kawa ndagũ, hena karwĩgĩ na kĩamuoria. Niĩ ndinaigua marumane handũ. Ĩtiguo? Aigua marumane handũ? Aca. Na kĩgumo? Aca, na kĩgumo ndinaigua. Ĩtiguo? Rĩu rĩ, Maina nĩ ũgũtwĩra kũu nĩ kwao. Nawe Waceke nĩ ũgũtwĩra kũu nakuo nĩ kwao. No nĩ thutha-inĩ. Andũ acio nĩ makoragwo magĩte maxi ciao ithano cia mbere. Na kumanagia na hau tũracoka kũrĩ mwena wa atumia. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Eunice. Maita marĩa maingĩ mwendwa waku aingĩraga nyũmba gatagatĩ ka mathaa ma thaa cigana? Kuma thaa 3 gũthiĩ na Kuma thaa 3? Na wanĩrĩre tũkũigua. Kuma thaa 3. Kuma thaa 3? Nĩkĩ ũrabĩra moko? Kwenda kũmũhũra? Nĩamenya? We. Kwĩ andũ marerwo mũndũ ũraigua ũru amerie. Amerie kahiũ. Okay. Haya, yes, andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra maxi ciao ithano. Nĩ amu nĩ akorwo akĩgĩa. Ta rĩu mwĩroreri, mwendwa waku aingĩraga nyũmba gatagatĩ ga thaa cigana? Kana ũkoragwo wĩigĩrĩire, we ciakinya 2:30, ũkoragwo ũrĩrĩ. Rĩu we raithi arĩũka, aigue gũka thaa 7, thaa 6. Rĩu no okorwo ndũĩ. Ta rĩu mwerekeri wakwa gwĩtwo Mũrĩithi rĩ, ta rĩu erĩga gwake kĩrĩa. Haya, icio ndigwĩka atĩ. Kumanagia na hau reke tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Waceke. Waceke, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Haya, ũthikĩrĩrie kĩũria. Mwendwa waku endete ngima ya mũtu ũrĩkũ? Mwendwa wakwa endete ngima ya mũtu wa gĩthĩi. Wĩna ma? Ĩĩ, augaga ũngĩrugwo wa nduka-inĩ no atenja. Na bethe njiguire mauga mwĩna mbembe kũu nyingĩ ta kĩ? Mũno. Nginya nĩciũmĩte. Nĩkĩo tũrĩmĩte. Ya, nĩ mũrĩmĩte biũ by the way. Mũndũ ũgwĩtwo Maina? Yes. Nĩkĩ wendaga ngima ya gĩthĩi ũũ? Tondũ ndingĩthiĩ kũgũra mũtu ndĩ na mbembe. Nĩkuhĩrĩria kĩrĩa he? Ndingĩthiĩ kũgũra mũtu ndĩ na mbembe. Ĩĩ. Ũguo ũtigagĩrĩra hĩndĩ ciothe kwĩna riũa gũtarĩ mbura. Ĩĩ. No mũhaka njĩigĩre mũthithũ. Ĩĩ. Na mũtu ũcio nĩguo nyendete tondũ ndũkoragwo ũrutĩtwo nutrients. Ũguo nĩguo mũtũire mũrĩte. Ũcio nĩguo tũire tũrĩte. Na nĩ mũroneka. Ndiamenya. We mwĩroreri ũmũthĩ, niĩ hagire iraheanwo gũkũ. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra pointi ithano. Nĩ amu nĩ akorwo akĩgĩa. Kumanagia na hau tũrathiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo, mũndũ ũgwĩtwo Nelson, mwena wa athuri. Nelson, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku, gĩkĩ nĩ ũkũgĩa, ĩtiguo? No nginya. Kĩngĩ ndagwa tondũ nĩuga nĩ ngũgwa. Niĩ ndũkũnjigĩrĩra. Nĩguo. Ũũ. Rĩu gĩkĩ to uga nĩ ngũgĩa, nĩ ngũgĩa. Nĩguo Nelson nĩ aranjigĩrĩra. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria, ĩtiguo? Ũhũthĩre sekondi ciaku. Mwendwa waku ndangiuma nja ũtukũ atarĩ na Aringana nĩ ũtukũ wa thaa cigana? Kwĩna nduma, bata nĩ atĩ kwĩna nduma. Kwĩna nduma? Ũtukũ ũkoragwo na nduma. Angiuma nja ũtukũ tarĩ na cabi cia gĩti, tondũ kaingĩ umaga agĩthiĩ gũte kĩndũ, agagĩthiĩ gũtaha maĩ. Koguo nĩ cabi cia gĩti, Kĩndũ kĩngĩ, kana mbaketi ũguo. Kana mbaketi. Ũtukũ, kuma nja ũtukũ. Ĩĩ. Na toci. Toci hau kwanja. Nĩkĩ? Nĩkĩ ũraigua ũraigua nginya nĩkĩ? Haya, mũndũ ũgwĩtwo Eunice. Yes, Eunice, ũgũtũhete anja irĩkũ igĩrĩ? Ngugĩte ndingiuma nja itarĩ na nguo obvious na toci. Tondũ kwĩna nduma. Yes. Hau niho muthako ukagira. Hau niho the tricky question ikoragwo. We ri ta riu obviously ndungiuma nja utarĩ na nguo. No ume nja utarĩ na nguo? Ĩtiguo? Na toci. Haya, mbeca nĩ ũgwatara pointi ithano. Na kumanagia na hau tukorwo tũgĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Waceke Maina. Maina, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Yes, nĩ okay. Mwendwa waku endete soda ĩrĩkũ? Fanta. Ikĩ wacoki nĩ nyanya ũguo Maina. Akũnyuĩte ũmũthĩ. Ngĩragĩte ya nginya sekondi 20 ũguo 25 ire. Aca, anyuaga Fanta. Ndendete kĩndũ kĩrũrũ. Na ũhũthĩre maiki wega ũkwehereria kanua-inĩ. Ndendete kĩndũ kĩrũrũ. Wĩna ma? Ĩĩ, endete kĩndũ kĩna cukari. Bata nĩ kĩndũ kĩna cukari. No tũmaica softi. Na ti Coke? Aca. Ndamĩnyuaga kaingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Waceke, wendete soda nĩkĩ? Na ti kĩrĩa, tũtikwaria mũno. Kau ndĩ mũhonoku. O sawa, tũtigũtenderia. Maina. Yes. Tũti. Ndagĩa. Njikirie na wasiwasi. Tunakũiga na wasiwasi. Ona to ũgũire. Ya, atĩ nĩguo ndĩĩtĩkĩtie. Ndĩĩtĩkirie na thota. Rĩu wendete indo cia cukari kana itarĩ cia cukari we? Niĩ ona kĩndũ kĩrũrũ, gũtirĩ kĩndũ gĩthũkagĩra niĩ. Nginya kĩndũ kĩrũrũ. Ona kĩndũ kĩrũrũ. Sawa, tũtigũtenderia. Icio nĩ cia thuri thutha-inĩ. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra pointi. Yes, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩcokereria mwena wa atumia. Eunice, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Na ũthikĩrĩrie kĩũria mũndũ ũgwĩtwo Eunice. Haya, mwana wa last born ariwe mwana kana last born wa first born wa mwena wa mwendwa waku etagwo atĩa? Nwanyita kĩũria? Kĩnjokere kĩũria. Mwana last born kana karĩa last born kana ona akorwo nĩ mũndũ mũnene ndiũĩ wa first born wa mwena wa mwendwa waku etagwo atĩa? Etagwo kau ka mbere ndirathika no etagwo John Mwangi. Kĩndũ John Mwangi. Kĩo akĩhũra makobi. We mwĩrori ũmũthĩ. Ĩyo nĩ atenderio. Angĩkorwo nĩ atenderio kĩũria-inĩ gĩa gatatũ tũkĩrĩkia tũgũkorwo kũnyitanĩte. Haya, mbeca nĩ megwatara pointi ithano. Na mũtikanyitanĩre, mũtigatuĩke arĩa acio angĩ matuĩkire. Matirire aya magĩtũcokerithia ciũria cia ciĩko nĩ kũnyitanĩra. Mũreke amwe matongorie. Nĩ mũgwĩtĩkĩra itiguo? Megwĩtĩkĩra. Haya, kuma hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Waceke. Kĩũria gĩaku kĩa max ithano. Gĩa gatatũ, ũtigĩtie kĩngĩ kĩu? Kĩmwe. Waceke, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Na ũthikĩrĩrie kĩũria, ĩtiguo? Haya. Kwa father-in-law, kwa father-in-law waku maciarĩtwo marĩ aigana? Nĩwe baba wa mwendwa waku, maciarĩtwo marĩ aigana? Nĩo brothers and sisters are your father-in-law. Maciarĩtwo marĩ mũgwanja. Nĩkĩĩ Maina? Menya. Ngweteire gĩa ithathatũ. Na nĩ ũgũtwĩrĩte nĩ ekuga ithathatũ. He ũmwe atarĩ ho. Rĩu wahota kwaga kũmũtara. No nĩ kũria wega. Nĩ mũtumia mũgĩ. Nginya nĩwakena. Kĩrĩ kĩangeni. Nyuma na wasiwasi nakĩo. Haya, mbeca nĩ megwĩkĩra pointi ithano. Mwĩroreri Mwiroreri wa Ithaga TV nginyagia hau tukinyite o mwaho tuge mundu athuri tumoretie o mundu ciuria igiri igiri matigia o mundu ciuria cigana igiri igiri atumia tumoretie o mundu ciuria cigana ithatu ugo matigetie o mundu ki kimwe kimwe itiguo. Yes, na nginyagia hau tukinyite ri ni ukwenda kuigua magite ki by the way ni ukwenda kuigua tutaikirie itiguo ke tukwire basi nginya hau tukinyite the minus the minus the minus the minus mwina pointi ĩngĩ na ĩngĩ mwina pointi 20. Now the Gishangas nĩ Gishangas ĩtiguo the Gishangas the Gishangas na marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ marĩ na pointi 20. Andũ acio nĩ maiganaine nĩ maiganaine ke tuone hani ha megũtiganĩra ĩtiguo ũguo mwĩrorerie tũikĩrie hanini ĩtiguo nĩguo tũgĩcokereria rĩ tuone nĩ ha maratiganĩra tondũ no mũhaka tũriuma na mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana shopping voucher ya ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 5,000 ya kuma kambuni ya AMG Realtors arĩa maumagarĩtie kĩndũ wa niĩ. By the way aya erĩ nĩ thimũ mahũrire na amwe makĩandĩka message makiuga nĩ marenda gũka na ithuĩ tondũ tũrĩ athĩki rĩ tũgĩtĩkĩra makĩingĩra ndũrũ-inĩ na makĩhĩtũkio atĩ nĩ ma na no akiona ĩtiguo reke tuone we ũngĩenda gũka rĩ aranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra SMS 23912 23912 kana hũre thimũ 0797 444 000 waranĩria hamwe na ithuĩ na ũtũhe mawoni maku megemaine na tabarĩra ya kĩndũ wani na tabarĩra ciothe cia Ithaga TV tũikĩrie tũtũgũre indo cigana ũna twendie mĩgũnda ĩkĩ nĩguo tũkĩone tũbeca nĩ ũndũ wa mũcara ndũgakorwo ũgĩcenjia mũtambo nĩ tũracokereria makobi. Kĩndũ wa niĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors tuĩka mũigithia mũgĩ.